otogu wakoro watarithia ino ni thiku ya keri ya aikari a bururi wa Kenya guthii na mbere na gukiheana maoni mao igoro rigi yemendekithia maria marikiti gutemanio bungeini ya bururi kana munini wa mutongoria wa bururi akorwo kinuka na guku itura-ini ria kamwa ngiga tondo ya rugongo aikari ni meyumiritie na njira nene nigetha magikorwo magikinyita itemi thiini wa thiini wa mutaratara uyu wi wothe na reke ngorwo ngiaraniria na amwe a aikari aria makiri itura-ini ri nigetha makorwo magitwira kana ni magikorwo magikiheana kana magikihingia uigiririki wao wa gigatiba gukiheana maoni mao kana munini wa mutongoria wa bururi ainuke kana athii na mbere na gutungatara ni tonjeri na maritwa maku no twire kana ni waheana maoni maku rora haria njitagwo Anne Wairimu kuma gicigo giki gia Gatundu North wadi ya Mang'u na nie ngukite na ngiyumiritie nigetha heane maoni makwa ma guteithurana uthoro uyu wikuo wa coin pitch gacagua na riria ndakinya guku ndakora gutire fomu ndakirigwa atiriri kaitari na kihoto giakwa kaitari mu Kenya kaitabatie kuheana woni wakwa riu ngwendaga kumenya atiriri ka kihoto ki andu Gatundu ya rugongo kiragararwo niki na nie woni wakwa ni kuga atiriri thirikari ino twamithurite na deputy president na president koguo turauga kuva dereva kuva makanga na hata makanika wote wasonge ni ngukite kuruta mawoni makwa makuga deputy president rigatha wa gacagua ndakae gutweka wa kuinukio tondu abunge aitu a Mount Kenya ni maregete gututhikiriria na ni tukuririkana tukirwo ati andu a Mount Kenya twethegerio atongoria aitu tugithurirwo tugege na ni turikitie kumenya miario ya Kenya njui yari miega ati atongoria aitu othe tutiathurire twathurirwo tugege tutheri koguo ni turoiga muthenya wa wakeri wona my MPG deputy president ona president ona ni mekuinuka na matikegwakia mwaki matangihota kuhoria ni ndarakara tondu tugukite nigetha tuneo fomu icio nigetha tucaine tumenye uria kurathie no fomu tutina cikora koguo ni twamenya ni kura mora maima kuo ni kura mora ni tamana watwitige maratwitigira ithue ongo muthenya wa keri deputy president ni aka impeachwo tutikanoga na tutigakoma no tukaumira na tutiranoga koguo thirikari imenye ithue Gen Z tutinogete turi okuo ni tukuo ucio ni uge wa aikari Gatundu ya rugongo magithii na mbere na gukiuga ati hihi ni marakigua kihoto kiao ni giakiagararwo na maya meyumiritie riri mumbunge wa Gatundu ya rugongo Njoroge Kururia hihi agithiite na mbere na gukirugama na murugamo umwe ati no nginyagia munini wa mutongoria wa bururi akorwo kiinuka sagwairwo ni kuingatwo ti ati kungikinya airwo ni gukorwo nja na aikio nja president ni agiriirwo amenye undu umwe guku ni Mount Kenya region na ta ithuĩ ithuĩ turĩ a gũkũ Gatundu gũkũ nĩ Kiambu County gũkũ ũkoragwo na kura 1.4 million na nĩ twamũheire kura ndagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ o ta ũrĩa atwĩrire gĩtĩ kĩa deputy president nĩ kĩa Mount Kenya region Mount Kenya region ĩna aikia kura milioni 5,700,000 no acagũre mũndũ ũrĩa wothe angĩenda thĩinĩ wa Mount Kenya mahĩtia marĩa tũngĩhĩtania nake William Ruto tũrĩ othe twĩ hamwe ni oe gĩtĩ kĩa deputy president akĩhe mũndũ ũtarĩ wa gũkũ hau nĩho rĩu tũngiumanĩrwo nake kuma Gatundu ya rugongo gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kaunti-inĩ ya Kiambu handũ-inĩ ha Inooro TV niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.